how do you make sex interesting? How do you make sex ituike, ikrono muratwana na wega oria mwambaniririe oria yani hinya ore ubukagia ndege nigo umiturie rera-ini mahanjam ciari iguru makinya mathi meri matatu mana matano ri makinoga angikorwo foundation yari yo ni mugukorwo na ihinda iritu muno commentain uguo rauga kuriukia ni githi nyako yani kiundu wewe ciragia mundu waku gukaigwa kiundu ta kiu gwi ta ukidia ngara teke no muhaka sex ikorwo na kindu kingi iguru ria yo gukorwo kwina urata enda gukuonia kwina solid foundation ni nyumba iria tuigwa ithio mustu ni tugucagirio ni madiangara mundu athie mathira kana hair God forbid head kana ukirathwo na mucinga na ugukihonaga urathwo na mucinga no ni wera kana ugeciari muhiki twero geciari utau hare muico haria kirikirire ri no kwenda ku imagination cio ciri oho. That's the reality of the matter. Seduction, the art of seduction. Na art of seduction ni ndida agikwira atiriri ni huthiragwo uru ni andu aingi na makamenyeruria na muno ithua Kristiano tukamiruma. No art of seduction ni wetumaga uthamaki urugame. He undu ingi gwikirira onawe ono kiendaga no tekwenda ono wi muhonoku no tari muhonoku nawe uge hallelujah Jehova Ngai niwe. Yes. Na andu mwanake watondekire gitwira atiriri ati muhiritu ai mwanake atara yahikania ati mwiritu athie kuu gwake atigaga thirwari niwe na thirwari 48 ucio nake na ti mundu mwaganu ucio mundume kwaje kuona a white panty ni kuongagira ka energy keho kora mundu uyu ni safi nyamo kuri tamura ta ko ti nduma-ini ukuri tamuragera gukobo harindiri utukuri wathanjiri kore hai ri Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thini wa tafara itu ngima mega wa mwiri ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbere ya marigo uranyamukire imwe kwa imwe kumagia mukawa wa Stanley's Haven. Stanley's Haven ni mukawa wikura mwena wa Murang'a County itura ria Mukuyu kilomita nini tu kuma Mukuyu wigire ni ukuna mukawa wa Stanley's Haven. Woka thini wa mukawa wa Stanley's Haven guku ni kundu ungikorwo kirehe magongona maku ungienda kundu gwa kurana na family yaku ungienda kurehe ciana cione gwa guthakira ungienda irio cia mihiriga yothe woka mukawa-ini wa Stanley's Haven macio ni mama mari gukorwo gitungana namo magongona mothe kwina kundu gwa gukoma camping site kwina cio ciothe kundu kwina space ya magongona mothe macio mothe irio cia mihiriga yothe cera guku ni tondu nginya kwina swimming pool nigetha gutigira ati ni wakorwo ki enjoy weekend handu hahoreru ungienda muno ha guikara wathie Stanley's Haven maisha maku megukorwo memega tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa support ire ukuretwo gitunengera nginya haguo tukinyite tugagucokeria ngatho cia mwanya thank you now we are more than 100k subscribers tugakwira ni wega ni tondu wa gutunyitira nginya haguo tunyitireire Ngai akurathime na gwike wega tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ningi ni tondu wa gukorwo no gietha andu ngurani nigetha matuike gukorwo magisubscribe nigetha tuthii tugikora kuma gikiro kimwe nginya gikiro kiria kingi nigwenda gucokeria ngatho kambuni ya New Day Housing Limited anendia abroti na migunda nguthi guku bururi-ini na tukiaragia ni tukwiraga ni wega gukorwo wina kaburoti gaku kono korwo wina mugunda ona kana hiyo expand biashara yaku New Day Housing Limited mena broti kundu gwetagwo Josika Kamuru kilomita 10 tu kuma barabara ya Kagundo na broti ici kundu kwina mai barabara thitima makanitha mathukuru na broti icio ni cia muigana wa 40 by 100 broti icio ciendagio muigana wa ciringi 460 riu ni marikitie kuguithia maraciendia 390 hihi angikorwo we ni wendaga handu ungikorwo ugiaka petrol station kana ringi kamukawa wathi barabara ya Garissa Road haria Mwingi mugunda turumite barabara o ekeredio milioni 1 na no wake mukawa kana hoteli kana thukuru ningi aikono nda ukorwo kigwatira ngundu mwena wa Murang'a County tariu haturithi hetagwo Stanley's Haven broti icio cia ha kianda wa Stanley's Haven muigana wa 50 by 100 cirendio milioni 1.200 na no wigire kamfunda kana kabroti gaku thini wa Murang'a County nigetha ndeto ici tuke cia kunyita wega urabatara gucera New Day Housing Limited kura mwena wa Thika Garissa Road gatagati ga Shell petrol station na Total petrol station Mco Plaza gorofa yake room 206 ningi no mariye kwetukia namba cio cia thimu ni 0722 75 1975 o ringi 0722 75 1975 wanina mundu tagwo Moses Ng'ang'a nigetha akorwo agigutariria maingi muno makiria tugagucokeria ngatho cia mwanya muno
Thabarĩ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ ndiotaga kũmĩtwarithia wega mũno tũtarĩ na mũndũ wĩtagwo tata wanyu wa mũrĩo. She is here together with us na akoretwo mahoya the last week nĩ tondũ wa celebration ciake, ona tarĩu thaa ici twamũruta mahoya-inĩ nĩgetha oke nĩgetha tũhote gũkwĩra maũndũ marĩa mothe meho. Twĩkaga maya mothe twĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu tondũ nĩtwendaga gũkona Ngai twĩ bũrũri wa andũ arĩa marĩ muoyo. Kĩu nĩkĩo twethaga nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩmakinyanĩra. Handũ-inĩ ha mũrutagwo Kahari ũrĩa ũrahikia Virgin, karibu sana. Haya, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩaiguire mũhu araigire arahoya Kahari ahikie Virgin. Ũhoro ũcio ona nĩ nĩ wanduto mahoya. Ũhoro ũcio nĩ ndutĩire ũrariĩ mũno. Ũhoro ũcio na nĩ tũkũhera. Ndĩrakwĩra tũkĩmũhoyagĩra we nĩ Vanjũ. Ndiũĩ. Tũtiamenya macio tũtingĩheana no Kahari we mwene atwĩrire. Tũkuga ta Ezekiel oririo kĩũria imwe rĩ Mwathani akĩũria atĩrĩrĩ, "Wai nĩ bandũ macoke muoyo?" Ndiũĩ, we no we. Rĩmwe tũrĩrehe Kahari tũmĩige haha gatagatĩ. Ndũkũmũrehe haha ũguo. Atũthererie ũhoro ũyũ. Nĩegũtũthereria ũhoro ũcio because no nginya atũhe ũhoro ũcio wega. You look nice, you look beautiful, you look sexy. Ona gaku gaka nĩ kega by the way. Ndũrĩgĩte ko njĩra you look sexy. Nginya twatumire eroreri itũ njokete he handũ ndĩrathiĩte maranjĩra you look sexy. Niĩ ndĩrathekire ndĩrakiuga he aya sawa. It's a new dawn. Nĩmonirio nĩ ngũgĩkwo njĩra you look sexy. It's a new dawn. It's a new dawn. No ithuĩ arũme nĩ twendaga kuona kĩndũ kĩega. By the way mũndũme akoragwo kĩndũ kĩega. Mũndũme etĩkĩtie atĩrĩrĩ. Mũndũme etĩkĩtie kĩrĩa kĩega nĩ kĩrĩa atarĩ ararĩa. Haya koguo mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũikara akĩmũimaga. Rĩu rĩ we no gũtũtara maũguo. Ningĩ kwĩna moigaga atĩrĩrĩ mũndũme nĩ ndakũndũ kũrĩa kĩndũ kĩrĩa thiginĩire. Ĩĩ by the way ningĩ gĩkĩ aroka nengeretwo oro rĩmwe rĩ. Ndũĩ nĩ na nengeretwo ũguo. Rĩrĩ kĩo ndenda gũtegategeria hanini ũguo. Ndirikania handũ ndĩratumia na thuri atĩrĩrĩ. Nĩ wega ona mũthuri kana nĩ waku kana ona mũthuri waku na mũtumia waku kamuho mukahoyanaga. Good. Hau niho tuoka. Tikwasimu tira mwaka yani no kamo ana ki sexiness. Haya tambo tugeithie. Thato amenya ndaiga uga mahoya-inĩ ndũgoke kũndi prove wrong. Mũroreri nĩ mahoirwo. Nĩ njohera mũroreri raigo nĩ mahoirwo. Mũroreri ti itherũ ndũkaigua itheko rĩu gĩtheko kĩu ngũgera theka nakĩo kona tarĩ itherũ anduta mahoya-inĩ. Atho ici tũkĩide mũroreri witũ. Geithĩka mũroreri witũ na nĩ ndakũgeithia kuma ngoro gĩtina tondũ ngoro yakwa nĩ hehenjeku nĩ kenetio nĩwe. Nderirwo nĩ ngũgĩ nĩ kũmbwo ngoro yakwa nĩ yũmbĩtwo nĩwe mwĩroreri. Nĩ ũnyũmbĩte nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ mũtũrĩre-inĩ witũ wakorwo wĩ number one fan itũ. Ndũrĩ ũratiga gũtũtũmĩra comments citũmaga rĩmwe tũgwe tũgaragare imwe tũgatheka iria ingĩ tũkarĩra iria ingĩ tũkeyũria ciũria. Thengiũ na ndũgatige gũcomment haha. Number 2 ndũgatige gũsubscribe tondũ nĩ tũkenetie thaa ici tũra celebrate andũ 100,000 subscribers. Channel ĩno ya Google wa Karanja MC nĩwe ũtũmĩte tũkũrĩ ũguo wothe. Kwĩna show twĩrĩgĩte gwĩka nawe ĩho twakenire mũno ndĩronire 300,000 ĩtagwo how to make sex pleasurable. 300,000 we don't take it. Oh, in fact ĩtigĩtie 396 no tũrathiĩ half a million na mwĩroreri witũ ũngĩmenya maũndũ marĩa tuonaga behind the scenes mũthenya ũcio twageragia gũcuti ĩyo tũkona mathĩna maingĩ no we ũmĩgarũrĩte ũkamĩtua gĩkeno gitũ. So niĩ ndagũgeithia na ndagũtũmĩra ngatho nyingĩ mũno kuma gĩtina tondũ ndathiĩ Facebook ya Carol Your Health Coach, ndathiĩ YouTube ya Carol Your Health Coach, TikTok ũkoretwo ũkĩhe support itangĩhota gũtarĩria. Up and above that mũracera harĩa nduka-inĩ itũ Thika Town Wĩteithie House Annex 201 kana ukahurira thimu andu aria me matura different twi Naikuru twi Thika twi Nairobi twi Karatina twi Rongai na riu nituroka Murang'a nituroka Nyahururu na Nanyuki. Koguo ni ukoretwo gituhe support nene muno ni nderwo ngugeithie njitagwo Carol Your Health Coach ni undu wawe urerorera muthenya wa mbere na Carol Your Health Coach kiria njikaga ni kuhuthira maundu ma kimerera maria Ngai atuhete na nigetha tuhote kurigiriria na kuhonia mirimu iria tungikorwo kwinayo. Ningi wa kere ni munjitaga tata wa murio tondu njukaga haha nigetha twariririe sexual and reproductive health na mau ni mutwaragia na macio ni mutwa haha tutiukite kwario ndungi ni sexual and
Kana hena mundu aranyandikira ngwenda guthoma imwe cia message akaiga atiriri Henry we Ngugi ni wendete guthoria wa mtamu sana Maka endete murari ni weyonagira we muira wakwa uria njogothaga atiriri ngucogothaga hena mundu aiga atiriri andu matwandikagira message Miriam Mwambu ikiga atiriri the show makes my day and night I never miss that show ucio ni Miriam aiga atiriri ucio ati ni nyendete guguthoria hena mundu ngira aiga atiriri Kunda tubai Kunda tubai and I love your show yani urandu maratwandikira riri ukona thia ati guku ndiko imani ati Jesu mutugutua mabebe mothe athikareka muthamaki tathikira mundu ati nginya mundu anjira ati Ngugi has an evil laugh that is very true ati just make me laugh baya sana ngiranjiria atiriri theke uria tuthekaga na tutithekaga hatari gitumi tukorana tell them how annoying fingering is and it puts off especially when it is not done well exactly the magic of the vagina ndio it is very true tiguthio tofokete ciara but when it is well done ni njega yes so niguthigi ngiguthomagira tumwe tu message turia twikite nigetha muthamaki na ni ngoretwo ngandikirwo ngero mundu giakiga ati ugurukiura bukoragwo wira gwijui na makati ni kwaria maoma uria uri na biga atiri inywe Ngugi na Karo ni mutamuranaga oguo kuringana kindu ni uria riu mundu ni akiri mwonere wake wa maundu andu ingi ni akenu andu ingi muno ni akenu ni tondu acio tukoretwo tugika iga inywe muri aguruki muno ati woi muthamaki I love you guys so much tune from Lebanon ucio ni mundu atuthikiria muno maturiragira muno yani twina indo nyingi muno muri iga I love Karo so much na tugacokia ngatho cia manya muno Karo you are a bedroom master sasa tunataka practicals practical to magukire mundu na mundu wake asa no ithu tugekai Ngugi mwe wana tiga kware igakware karia thumire waga kware ri turi onake haha yani people are so happy kware kau ndikongete wiki Riu ri Ngai ri wega na mwihoke thank you for ucio ni wendo ra mukoretwo mugitwini tungigakinya hau uguo na message ira mukoragwo mugitwandikira but do you know one of the ni tukoretwo hena kindu gitagwo sex ni koretwo so boring such that ni guthie mukaruganirira ta mwithikiri wa kuiya ona rimwe hena mundu hena mutumia ungi ndaiguire Pastor Sua twati akaigua ona rimwe muiguaga iguru na atekite ono andu atia you know ndenda twiciria atiriri you know we as a married couples as we are married you know tuyuria atiriri tuyuria atiriri how do you make sex interesting a very good example thimu ino ri yari njeru ndatira ngimirora but now it is old riu ndikori na bata nayo no amenyerire na ndamenyerire how do you make ati sex itwike you know ikorwo no muratwana na wega oria mwambaniririe oria yani hinya oria ubukagia ndege niguo umiturie rira-ini actually wa summarize undu ucio wothe na sentence yo hinya oria ubukagia ndege niguo migaga rira-ini sex yanyu sex life yanyu na ithu twaragio horo wa sex twaragio horo wa sex ni na mbere in case akone kuhititia channel akone kuhititia channel ri you know akone uhonokio waku ringi nduragwitikiria twaragio horo wa ndamurano twaragio horo wa kuonana kimwe kwandurana gutebangara guthandurana please agikorwo we wrong the no agikorwo foundation yanyu yari taru kwi andu riri kwi andu makiendana kana makimenyana ri kana makihikania ri kana makianjia ndugu yo menayo ri manjirie tu for the sake of ndamurano sawa so ni maiguaga mahanjam ciari iguru makinya mathi meri matatu mana matano ri makinoga agikorwo foundation yari yo ni mugukorwo na ihinda iritu muno maintain uguo rauga kuriukia tondu riri mutingiriukia ma feelings mafinyo macio moiguaga mafinyo macio ri no gikorwo mafinyo ni matui yani ni githi nyako
yani kiundu we weciragia mundu waku gukaigua kiundu ta kiu gui itago kidiangara athungu magitaga infatuation ukaigua ati mundu uyu yani meciria maria infatuation ni giki kiambataga uguo gigikurukaga thi infatuation ati weciria mundu ucio uraigua tu kiundu sexual kiundu yes that is infatuation no weciria mundu weti yani mambia guitika kare naka waririkana handu hau ririkana handu hau handu haria agikorwo kio nikio kiombukirie ndege ni gukorwo very hard commenting kuikara haria riera-ini ndio njoke ora to commenting haria riera-ini utikamboeke ndege no ndikagwe no agikorwo mwambitie mwe urata hesho twekire nawe yariri uri ufatie kuhikia kana kugia ndugu na murataguo tondu kuhinde infatuation niyo githinya ku kiu gigathira tondu hena mundu ranjirire atiriri tigo gutina ndagutina andu maigana ni gutinagia ri hena muri turanjirire atiriri ati nike nguhutie hena muri turanjirire atiriri ati weri boyfriend yake maikarite ihinde nene muno matahafite sex hinda mahavire sex ri guti undu ngithia na mbere ku no mutundu mangiaria tondu ni riu ni na ihinda mangiaga gwicunga megwika uguo meke uguo after 2-3 months ukinye mwiso no muhaka sex ikorwo na kindu kingi iguru riayo gukorwo kwina urata gukorwo kwina trust gukorwo kwina confidence na mundu ucio ungi gukorwo kwina communication tondu gwira sex ni haha na he hindi ri kinya we ni urenda ni ndirenda na no murikora mugikate vaginal dryness na kugukorwo muthuri ndarahota kurugama wega ri kurehagwo ni gukorwo based na communication based na trust based na maundu mangi mai and you are not free with that man you know there kwina thuri matakuhagiririo mangai kana mutumia yes tungihota kumwira atiriri asai ndiendete owe nyendete asa ndiraiguo so ugaga atiriri aya nyagiki uri arenda arikia ri ahumbire tiguo tukinyaga handu mageka tondu infatuation githunya ku kiria ni giathirire na ni githiraga onawe wagura thimu uguo wa example ithiku cia mbere ona ndukomaga ukigeria kumirorera but at some point ni umemenyaga na ndumemenyaga through and through so the point is hinya uria wambukirie ndege tukiambiriria riu turaria mwiroreri utanjitio ndu ucio kana urenda kwanjiri kana mundu wina ndugu kana mundu wanjitire na higwa ni gitutuite na tugukinya kia ucio ututuite riu ni kumbukia turombukia tukiumbukia ri menya niki kiu kiramumbukia o kaponiri kindu kimanyitithanagia so every couple is unique it is not sex and every couple is unique sex ikoragwo additional kwina angi marehirwo hamwe ni mbeca mumenyo ria cigathira no guthire gathira ndakarugamia ndu waigua horo ucio kana muhikie ndire mundu ni undu wa mbeca haria cigathira no kiageka no gutigana kweherera kwina angi mathire muthurume ndire mundu ni undu wa mbeca ciathira no kweherera ungi endire ni undu wa thaka ndenda gukuonia kwina solid foundation menyo mba iria tuigua cia kiro ni tugucagirio ni madiangara mundu athie mathira kana hair god forbid no hedina you know kana ukirathwo na mucinga na no ukihonaga urathwo na mucinga na niho kari kiguciriria giaku tenda gukuonia atiriri no makoko na kindu solid ti kindu hatari my imaginations meho ati hindi ndire karo ni ndu thaka wake sorry he hindi thaka ucio rithia akwa mwendete gaceke ogwa thiege mwana wa mbere wake ri mwiri unene he umumene so twagirwo ni kurora riri kiria kiu kia foundation iyo ri iti ukorwo i superficial aingi mathiragirwo ni infatuation tondu yari superficial na riria gathire no kweherera keherera ana ndamwendete ni tondu ndendaga gukoma nake muno tondu ino ni ndari na imagination uria unjiraga wona gathuru ari karaini uguo koria gathuru ari ugathi wakinya ku warutai wakona yo karigo no ni wera kana geciere muhikitwe riu twirogeciere riu tau hare muico haria kirikiriire ri no kwenda ku imagination cio ciri oho that's the reality of the matter kora kinamirira kumurora uriku uria urahituka haria so point ni riri we urenda guingira kana we uraingira kana we already ni very new don't have ndugakorwo na foundation yaku ni sefe otherwise nyumba yaku no ikumomoka nyumba nyingi urona cikimomoka ni tondu na Biblia-ini he andu heritwo atiriri ni hari mwaki wakire muthanga iguru
tukiingiria Biblia nigetha makione turi a Ngai na he mundu wakire iguru ria ihiga yes koguo kenda kihukanio gioka nyumba yaku ni tukamenya umeakite ha exactly ni ndi gucokagia raidi na musira kanitha-ini na kasi wakire ihiga-ini ni kuga atiri ni kwari na communication ni maranagiria ni mathiete ni makaiguana tondu kwi hindi irakinya githunya kugithire but how do we maintain kindu kia mbere communication tugaga njega muno ithu twiciragia uhoro wa kwaraniria he mundu uraturoria atiriri ngumwira ati na ndaiguithikaga niguo no kwi ungi communication tumitaga non verbal ni kuga atiri to muhaka ngwire nduri ng'ombe ndigutinda hau ngioka gukwira nirenda na muno tumia ithu tuhuthagira non verbal communication so ni nguka ndenge ino ni non verbal kunjika uguo na ntaigire nginya kuinamirira uguo na kunungira non verbal icio ni non verbal so ukoragwo wiriri wi aware wi alert no kamenya mundu waku ukamenya non verbal ino yake roiga atia kwe ungi nake non verbal ciake thiku ici ndu gwa gicenjirio na thimu niciokire no njage gukwarira bathe ona ni wega kwandikira mundu mwire ati no mundu ni tugutamurana ona kana umwire he ani nyendete kiria giaku ki okire ukwenda kumwira kura kari toregiria kura riki muti kana wita kura ti kura itagwo muti ithitheria kuriria agiko hingo istete bajitara bena biti ngirire muti na thafuri muti paithire kure thafuri wao bebe biti tatu yani ukamuriri tucietaga riri seduction iyo ragweta riu ni seduction nayo ni kindu gya ku maintain angiko ni rona gwaku ni kumageririe muno seduction na thimu ni ciokire gututeithia no seduce ndikwenda mundu wothe ekio tondu no ukorwo wi undu dangerous muno no ni njukwe andu matumanagira nudes ino kehura kabicogu kamwira tarora waini ugukora githari u no ndikwenda kura nunus ndio mundu ekwendaga nina ku mundu nwe uwi but seduction the art of seduction ni ndida ngikwira atiriri ni huthiragwo uru ni andu aingi na makamenyeruria na muno ithu Kristiano tukamiruma no art of seduction ni wetumaga uthamaki urugame Queen Esther arugamirie uthamaki ucio na hotire kuruira nginya ciana cia Isiraeli ni ndu wa the art of seduction ingihuthirwo wega Delila athukirie Samson ni tondu wa the art of seduction so seduction ti kindu kiuru no yake kana imomore wenda gutwika Delila na seduction sawa wenda gutwika Esther wake thini wa uthamaki wa mucii waku it is okay but ti uru na muno wa Kristo ni tugaga ni ndigia riu icio ni ciugo iri kuranjira riu maundu ni mari akamwira hina tunyondo twaku ni twega riu ni ndui ni na witho akamau ni ndui nduri undu ngiuga kana kama hitukite uguo kagambia spank mukonyo waku ni muiru indo the art of seduction na to mwake korwo ivabo kwina andu mombitwo matingihota gukwira kwina thuri njui na majiraga madangihota gutumura kanuge I love you tondu no riu okana tumahua kana gokana agathie muci akagura shopping that is how they say they love you nikyo gutwiragwo ni kuri the 5 languages of love there are 5 languages of love 5 languages of love no kori muni turigia na chance ya guthathaura undu ucio no reke gutwara in short sikoragwo ciki the physical act kwina andu physical kuhutia tahutia ringi so hena kuhutia that is physical kwi mundu uiguaga hutio akaigua arurumukwo na thathauru akaigua githunya ku kiu gikariuka okay no kwi ungi no ngimuhutia tondu iyo tio language yake no ngimuhutia ndigithio rimu ngomeno haya hena language gitagwo act of service act of service ni ki ni ukwendaga gukuirwo giti giki utwarirwo haria ngagukuira ngagutwarira haya mwana ni akuriraga wa muoya haya nyuma na nindo guthambagia na ndina nyumba guthambagia na ndina kigwikaga nganda guteithia kawira kamwe service ni ndeheana ta kuhingurwo murango kana kiugo service ni ndeheana gwikondu iyo ni service kwina andu maiguaga riu tatu muno atumia ni mahinyiririkaga ni undu wa kwaga iyo language angikorwo we etiquette guteithagio na muthuri wake ndaramuteithia haria no gatheti arathoma kiroragira mubira wa Man U nothing ndaranyita language iyo yake language ya gatatu ikoragwo words of affirmation ngakwira ni gwendete na we muthaka na kai we mwega na that is affirmation nyamunirega
Enye mai. Sio, weko niguo muhuthuri hiyo ni word of affirmation. Ya muico ikoragwo iki gifts kwina andu metikitie kuheo kiheo na maiguaga language ya kuheo kiheo na we acts of 5 languages of love iria we waragio to muhaka ngoro ni cio njaragia na iria we ukoragwo kiheana no koti cio wiguaga ngukuhena example na nie mwene okay ni ndenda gukuhena nie mwene nie ni heanaga muno words of affirmation nie ni ndiciheanaga muno I don't mind kwira mundu I love you ngakwira muthenya munoro kire ureka uguo na I appreciate you and I honor you and all these things, words of affirmation no nie mwene city this your primary language yakwa so we no wire mundu uguo no we ndike affect ni affectaga muno but nie ungihe quality time aya hauma ya gatano quality time ni ungihe quality time jigua onyendete njigua onyendete no utidio kijira I love you no duranyonera time ndigua onyendete so ndenda gukwira atiriri we ngugi no korwo out of icio ithano hena ria we uraria no heria we uraigua so iyo riu ngukuonagia in general kindu kiria kingi maintain na kiria kingi riukia wendo ucio ungimenya mundu wa kwendete kuhutio ri ndukihutagie ndumuhagi ndumunyite ndumu spank ndwike uguo tondu niwe kuriukia ukioneka ta wina ngoma no agikorwo iyo ni language yake thina ni ukorwo urariria mundu so urenda kuga atiri partner athome mundu wake mundu ucio ngi all right yes na we ri ako ni ukuhota kumuteithie amenta ru ungikira mundu atiri ni ndiendete iheo muno no nyende uspendage time nani kindu taki umuteithie na kia guteithie so kiu nikio gigutuma nginya your sex life iriuke otherwise motora mwaranaga ntandu eri mwararia kinjeru no ngimugikuyu no maiguane o mundu araria no communication ngiuga ndirauga uhoro wa kwaria ndirauga umenye mundu ucio mumenyane okay sawa aranege no guo ni kwaga gite kiria reke ndimuhe nyita wakoragwo we on standby wona wa communicate uguo then kindu kiria kingiri ungika second riu twambirie twauga kiria gikumbukirie riu ni twari uhoro wa communication riu twakinya haria kwi andu mungithie mu communicate wega mwaranirie mucoke muthi mukore environment ni iria njuru mundu we na giko ni aranunga mundu ndari hygiene makanua gake ni karanunga ugatweka turned off so hygiene is very important nigetha uhote ku maintain haria ni mwamenyerania na mundu ni umwe ni we language yake ndano ni hygiene kuri both kuri athuri kana kuri atumia othe utire mundu wendete giko no akorirwo ni andu eri matunganire me giko ndiri ndaigua eri matunganite mena giko let's maintain hygiene hena kapwira okire ofisi yakwa maranjira atiriri and we really talked na finally muthuri ara admit na turaria tukiaria uguo ni nyendete mundu ka office tukaraniria manjiri muthuri eria mutumia wake atire ni ngenaga gikona nona no ingiuka bedroom ngore ni wacenjia macuka njiguaga tukiga kiarugama hau njiguaga tugukuthukira nduri weciria kaundu kanini uguo ta gucenjia bed sheet tigakorwo cia white wako ni kuranunga wega ati no ikorwo gikirehe kendo thiini wa kihiko kianyu that's something is that ungiaranjirira atiriri ingikora kuhinguritwo ndirica kwagia na riera riega njiguaga this is it so wona wa environment hygiene na hena mundu ngiringi wenda kuona muthuri wake na gacimi through that's it environment whatever it is ukira gukenagia tambiriria guthoma mundu ucio menye nikiko no kwajo mandu tu msimu wa siasa ni hedi t-shirt iraheanwo t-shirt riu thaa ici ndio mana azimio na UDA atumia mutio ukomana t-shirt cia azimio na UDA na cia maire ingi ciothe ciguko na usawa kwa wote usawa kwa ticio ni njega ira wigarania oronge yake undu kugika wandike usawa kwa wote mundu akionera ira chance oro yothe hindi tutikire atiriri tutikire the ni ogugaga the art of seduction that is the first thing uria weki he undu ingi gwikirira onawe ono kiendaga no te kwenda ono wi muhonoku no tari muhonoku nawe uge hallelujah Jehova Ngai niwe yes uria wekirirwo na inyue ngwiraga muthuri ni ithu ni kuona tuonaga by the way ona na kiria anungira kiria ona na kiria nungira nikio andu aria marenda guturika marutaga gakuo gathini macoka mageka ariko athuri aria aganu niguo meka maruta ya muiritu niguo yes
Bathe ona kwina nake riri kwina nake Nagekiraga, kwina nake anigiracoka ona hena andu mwanake watondekire gitwira atiriri ati muhiritu ai mwanake atara yahikania ati muhiritu athie kuu gwake atigaga thurwari Yes. riu na thurwari 48 ucio nake na ti mundu mwaganu ucio 48 ubataitie ni umwe utigaga ta ithatu kana ni umwe athatu ana o mundu different riu no anyitwo ni imagination agekire omwe mandi amisi umwe agekire omwe mandi onocio akaikia vanjiri ta kahari muthuri ni kiria ona na kiria anukira nake mutumia by the way ni twendaga indo theru yes ithui kwanja kuno undu mufati kumenya ni ngwana atiriri mundume kwanja kuona a white panty ni kuongagira ka energy keho kaigua kora mundu uyu ni safi nyamo kuri tamura ta ko ti nduma ini ukuri tamura gara ukobo hari ndiri utukuri wathanjĩ-inĩ rĩ kore hai rĩ kana mabebe-inĩ thara-inĩ rĩ kana gathongo na nĩ wendete gathongo ta njĩra atĩrĩrĩ gathongo na mũndũ ndaragĩkona agĩkenagio nĩko nĩ to gũkena to imagination harĩa karĩ adventure he mũthuri ĩni so mũthuri nĩ endete kĩndũ nĩ akoragwo adventurous nĩ kwĩyũria atĩ gaika aikarĩte atĩ nĩ atĩ akareka ũguo kareka no njĩke Ngĩndire ũhoro wa thong ndimenya yes so communication hygiene alafu namba ithatu ni environment ĩrĩa mũrĩ na gũkorwo mwĩ adventurous ndũngĩtũra hingo ciothe Monday missionary Tuesday missionary ukenda mũndũ ũngĩthiĩ kũgwetera mũtumia waku ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ nĩ ekũrigwo ũrutĩte ndeto iciko ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo tondu ekuga ni kwaga na wagania tiguo kana uge no rakuonetie maundu ta macio nduri wa mera na no nyende kwira mwiroreri niwe athuri ni maragia niwe ni ndijithia ngaikarania na athuri niwe ni mwaragia na no wekorwo ni kuigwa raiguire handu ti kuga ni kuga kwena amwe makiaganite nikio mareka uguo no ti kuga to ni uronire kondo mweru geciria ni kwaga na araganire no ni kwaria arari na ningire ngwiraga atiriri mutumia mwiroreri witu athuri ni adventurous ongeciria we oko wina kana gakahita kerorere ihiki turagikigeria kwa adventure tuna turakionio wero ni nginya ndo social media kuratwika athuri ingi muno mara have sex muno ngari-ini yes tondu ni adventure renda gwika uguo no ririkane ona nene hawone mwiri wake wi munene ugatua ni muthuri hena kihigi thiini wake na nikiriukaga tondu na thia nginya na kuri haro-ini ukona kuu kuihurite CD kuu kare ithe to athuri aya kaza mendaga hau niki tondu na adrenaline ni hormone niyo ya ada gwika the risk no kore mundu arenda barabara-ini gatagati nikuo kwanza hemu onge wanjirie na umenya njiragwo maundu maingi anjirire endaga riria mathiete uguo na mundu wake uguo athiete agitwarithia ngari mundu wake akahingura mubuto na akaina maguku thi aina meke atia mahoe aya adrenaline yani athuri mukoragwo mwe very adventurous curious and very outrageous ndageri gusari kigo gya githungu ati no usarie kaundu karia risk ungigwa thigari ni taru he mundu ngijui he na kapu njui manyitirwo na ikuru hau na tina etagwo ndo park ya public area ikoragwo hau na ikuru ri muthuri athire hau amwire tugwikanira haha makinyitwo ni thigari akaigwa a risk nyanyitwo Uhuru Park akathie gwitwara ku nigetha anyitwo ni undu wa adrenaline so we waikara hau bowling yaku ri waga ta mundu rabere gutwandikira akaiga atiri wira gutwandikira na ni ngurikana kamesiri ko ndaguthomeire ri ati nie mwiritu wakwa wa wira nitutamuranaga tondu kage very smart muno na no emwitikirie ke uria kwenda ndiuga athuri mora matige na house helps although ni kwiragwo one of the sign ya mutumia kumenya kana muthuri wake ni akoma na house help ri if the girl darahoya rutha which it might not be true or true aiko mwiritu ucio darahoya rutha ringi ri umenye muthuri wake ko well tomo haka ona gukiria maria na matehuro it is not true I'm not saying it is true it is not true gatiri ni heo rutha nake agie na time yake agigithie na hau bara na coke
wakuria na kuria ari o hau nikidiga ati kuno kaundu kamwe ngidetect atirira eko ndaragithie ri yakoroko ni Uganda yakoroko ni Uganda ndagibati kumagara uguo sadi athiuruka ngi uguo coke oke kuna ndari andu ao guku atakiri andu ao ona ngikiriguo twagicerere mundu atakiwe mundu guku na ngoma mundu mari maritu ai so kugo ni mundu eke hari angihota hau hangi utigire ngai ugika atia. By the way, you have to do your best by the way. Ono uraria na ku nyumbe ona uri urenda macio makome matua ma mundu akoni atwite ni njui imaigana ona ni makaja ni nyinukaga by thinasara ya hwaini no ngoragwo ndikitie maria ngwikaga na ku nagetua mwega muno so umara mariumaga ngoro kugo no matige nake kugo na gutirwo ona hau ona noko mathia wiku gathi na kamurikiri na gacoka umara mari ukoragwo wi guku by the way ngika ona ngika cia kuingira bafu ri yes na umere tondo niki arenda adrenaline na nikio ngitwiria ri reke njitikiria ru njuge ni getha njiguike ta ndiragana na nokorwo ni uri okuga ni kwagana ni sawa ungitwiria athuri ni mendete gakwiki ni kana ihenya kuringathiite okay agukore giteini akuringithio guo acoke umiathie kau ni getagwo gakwiki ni adrenaline ugo ni gwerenda nda gwika kaundu kau karoneka ke waganu ona ngiciria ihe nicio ciugaga nicio ciakaga tumaundu twa waganu muthuri ucio ndi ni igwa rimwe gwika kaundu akiatiga gwikania undu acoke athie yes tondu go niguo mumbitwo no ngiciria mundu watwandikire message ati muthuri wake nda gukoma nake na thuru wari ature karima haria gatagate mundu cire ti mwaganu so ti kwagana it is adrenaline iramwireke uguo so you are encouraging women to tolerate that not direnda materorate stigo githira ciothe domestic violence no akorwo ni gwendaga na niyo gicigurago wakimugiria niki bora ndaraku hurt as long as he is not hurting you no go niguo araigua kene agikorwo niguo muramukenia sawa na wega wayo ri hindi all the more arega the more kwenda so mwitikirie ria mbere yake ria gatatu ni ukorwa nogete ekwenda undu ungi niwe kwenda I'm being very honest ekwenda riu inamanite uri kwenda I mean really but I want to tell women muthuri obito ena uhimu ngithini wake taru nawe urandura ugo wina uhimu ngi muno thini waku yes no tirumi I mean kiuga ndiramin riri to adventurous tumitugo tu na were hena kairitu na niri hena kairitu gethini wakwa karia kariukagio rira wanjira mana ni kuheni urahenia fiu ati ni makaro gwendete no ngugurire ndege na mandiwe gutwarithia ndege nginya ndire airport na ngenaga piu ngaigwa oh wow na nikithe tuturagio ni maheni hau haga kwiki ni waria ma nima hau no waria ma hau ga kwiki na kana mukage mendete kadogi nginya kadogi Riu rikirini atiriri now as we conclude this ni atiriri tuguteithia andu atia because most of the people hidurenda ku address horo wigi sex monaga wi mundu mwaganu kirini atiriri what about mutumira ni wa kanitha mundu ni muhonoku ringi ni wa CWA ni wa Mothers Union do you mutumia ucio hihi ungimutara atia because you know ekota atia kudiru na issue ino is it godly ngithie na mbere ngomba gukuririkania statement wa njiraga tukiambiriria show honoka na kuhonoka ni kwega na Ngai ni mwega no uri muhonoku gihiko giaku gikugwa na Ngai atigware turi ari Ngai negera Kaisari kiria gigiake munengere kiria gigiake na mwathani munengere kiria gigiake na muthenya wa Kaisari ona I mean really Kaisari ndaugaga twarirwo kiria gikia mwathani nake mwathani ndaugaga twarirwo kiria gigia Kaisari nijue na mwathani akuhete mithenya ino ingi yothe akwenda go sadi tokenda ngoro yaku thuruti ndiga throughout no riria rendo mutu ni muthenya uria mwamure wa guthi kumuteania riri gutuika riri ngumbuka nyume thi no njikare riera-ini magengania mono matari kwina andu maraikara guku no withi mwiri uyu ni waku thi uyu ino akiri hema na tukamitiga I love the way you tell them mutumia roirira kihiko giaku yani honestly if he's not getting from you he's getting it
somewhere kana ni mutungatiri kana no so don't be tiga kuhonoka ohoro cio ndendire cucu wa muhua kiuga ati kiga tigitioro kaga mundu arikagia kumenye boro kudi twari kene gwaririkanaga wewe by the way in fact no ngira ni atiri no I cannot prove it but no naginya even men of God nowadays maranyitwo na scandals marahoya hiki makoya ginya ndameka na ndi kwenda kwira tu athuri tondu atumia ni maroka office yakwa na makarira muno athuri amwe ni mahonokete muno kana ni moritwo ni hinya na matirenda kuga makaima atumia atumia ni arakaru atumia nao ni maimitwo atumia ni magite athuri either akorwo either ni anyongire manki muno kana ni agire muhiki ungi na kuu agatuma mutumia wake ature frustrated na mutumia ucio aturite enyitetie he muthuri ucio so to atumia tu ndire ona thuri ni mamenyo na atumia ni marabatara atumia yes na ni uru muno it is very bad legally ginya ona thirikari ngikuoha ngano yanjie police yaku gandu matwaragwo njera ni kuimana ona ndora mari njera ona bible gitwire tuheanage ndora mari njera makiugite bayo conjugal rights yo kwa siri bandi actually legally mundu wi njera ni akona gukoragwo na muthenya wa conjugal you are supposed to get conjugal rights so agikorwo who are you agikorwo ngai we mwene ni athanite ri I mean ona kanitha yo nyene ri magithie premarital counseling na indo icio ciothe ukiragwo ona Paulo ndakiandikire we mwiri waku ti waku ni wa ona kihiko ona muthenya wa iki andu moragio atia kwanza kanitha witu wa IC njigua makiuga wega muno ati ni wetikiria ginya mwiri waku utweke wa mwiri yani uheanaga ginya mwiri you know so I mean who are you kai neki urakienda gutwe nwe so make it interesting no gathi matuini utige ari angi make it interesting and enjoy life yes and stop atumia ingi ndakwirire mundu ahika athire agitenika na agikarira na agithigiria riu ugaga atiriri ndi wa mburi ndingirutwo ni mundu guku mburi ciaku nawe na mburi nawe mburi ciaku ugutigwo hau muthenya uria goka kureherwo mutumia ungi wa kerire ukauga he muthuri anjiri na no nyende twike utuiri ucio ndiratetera na hanini mundu hikagia mutumia wa keri akoni ekwenda no thiku ici ni tutikirie mundu ni uria ekwenda ndungi no muthuri ucio na twaikarie tukeria na ti umwe eri atatu manjirire muthuri uria hikagia mutumia wa keri akoni atindikiririo ni mutumia wa mbere mutumia mbere ni gutindika nginya gutora kuku kana wakoro kana rigi hakiuge heno ni getha willing ni kwina andu angi akiruka rigi family cio ni mahikagia atumia well ru macio ni matua ma mundu yes heno ndungi hena tuindo we ukoragwo thondekete to ku make sure ati of course no mundu ria wothe wanona show citu kuma kiria twambiriirie ri akoni atumia ndi mathondekete na happy vagina oil ni getha magaika hena mundu ranjuririe kana happy vagina oil ni tuma mundu ukindira mwira ina sa tonda kwirire clitoris yaku ni koragwo na nerves okay na nerves ici iria nyingi fiu si hau si concentrate irwo ni haria clitoris ni yaku happy vagina oil wona we hakari jikirite mento kuguo gwikaga uiguaga kuhuhiririo so atumia na mataramenyerete gukiria nerves ciao ethamba athera ahaka happy vagina oil aiguaga ta thakame iracera wega akauga niki ni mwiri wokira no ndamenyaga ni thakame ni ndirateithia cere but happy vagina oil ti ya guteithia mundu nigetha agie na meririria ma mwiri no uria tu it is by default mundu ekoraga ni agia ti othe magiaga uguo happy vagina oil ni ya kurigiriria mirimu ya yeast infection UTI and all these things hena tumaguta thondekete twega twa massage twina flavor different twa massage ni kuga atiriri ungirora show iria twekire nawe ya kuga atiriri 5 senses ati ona kama massage and that is something to apply haha show ino tukwaragia oni hake vagina oil kama massage oil gaka ri hari ai tiga iguthie hua kumoya na gukiria nerves huthira tumaguta tutu kuma mutwe nginya kuguru moya once na well guthukira mundu mu massage umu mathondeke uguo one gukiria thakame yake massage ona ndikinyaga haho mute atoke ataiguite angikoni urenda na ndareka nduri ndumwe mu massage to ringi ne ukire munogu so arafu at the same time mundu ni omagarire ni arigirwe gwika atia ka massage oil kaudi gathondekete ndungikira kuria nigetha kahota gwika atia sumeriaga ethire tendero-ini ciumendete gutendera-ini ona ihie cigithie gukurutuka cithia gukurutuka handu hatari na tumai na haria hatari moya tumai mageka atia kwina kindu ta CMOS gia guteithia mutumia korwo na vaginal discharge kwina indo nyingi na no nyende
mundu arorere show citå na ningĩ ũcere no ũcere harĩa nduka-inĩ haitũ Thika Town Wĩteithie House Annex Room 201 nĩ ũgũkora tũirĩtu twega mũno tũgũtarĩria na angĩkorwo wĩna ciũria nyingĩ mtandao-inĩ gũtirĩ handũ tũtekĩrĩte ciũria indo icio ciothe but maũndũ mamwe to mothe ũngĩbatara kũgũra kĩndũ ta kũnyua maĩ ndũrabatara kũgũra kĩndũ just keep drinking water mũthuri nĩ abatara maĩ nĩgetha arute semen na strength mũtumia nĩ arabatara maĩ nĩgetha vaginal discharge yake ĩkorwo ĩ njega ona nĩgetha alertness yaku ĩkorwo ĩ njega kũhingũra ndirica ya bedroom yaku ndũrabatara kũrĩha mbeca cigana ũhingũre tu ndirica gwĩtagwo aeration aerate gũkorwo warĩte gatanda wega rĩ kwanĩka through arrange do you need money man okay muthuri amnatumia kununga thigino gũkũ nĩ mũregire kĩrĩa tũrabatara mbeca gwĩthamba tu gathi bafu gethamba just that yes no kĩaka maguta na rĩrĩ rĩa mũico biũ nĩ gũthondeka hakiri kũmenya sex nĩ njega na tuombĩirwo twĩkenagie na tumaga nginya ũnogoke ma stress maingĩ twĩna mũgũkũ njoro na nĩ tondũ andũ matireka ũrĩa kwagĩrĩire Thia hau gatere mokero nderoreire ka comedy kangĩ he comedian nyendete kwĩrorera tagwo Crazy Kena hena ka comedy kite TikTok ndĩratheka ndĩwika ndĩrarĩra mũtumia hau akĩyũria atĩ mũthuri oka haru nĩ wĩra ũrĩkũ araruta atĩ nĩ hĩndĩ mũthuri nake erĩte ndutĩte nĩrutanĩirie handũ ha kũmena mũndũ ndũmwarĩrie ndũmwĩre tũgĩtiga gũthiĩ kũmũcambia atĩ we nĩwe kũrĩa mũkanda-inĩ ũcambagia ũcio nĩ wa IGM ũcio rĩ tũ ndwahotaga ũcio rĩ tiga kũmũcambia kanyani tiri ũndũ ũngĩ tiga kũmũcambia mũtumia mũteithie yes no kamwĩra ikaikũrũka mbata thoka na gũkũ ikaikũrũ ũguo kĩndũ ta kĩu ũguo mwĩroreri witũ thengio mũno njĩtagwo Carol your health coach ũngĩkorwo ũkĩenda kũbatara kwaranĩria na ithuĩ twĩtagwo RNB Rejuvenating Nature's Beam no ũthiĩ rũrenda-inĩ twĩtagwo www.rnb.co.ke na ndĩreciria rĩtwa rĩu website ĩyo nĩ yandĩkĩtwo haha www.rnb.co.ke na nĩ ũkuona information ya maũndũ marĩa tũrutaga number 2 no ũhũrĩre admin witũ thimũ ĩtagwo Bella 0711 0750621563 0750621563 ino niyo namba yakwa personal ĩrĩa ndenda gũkũhe no nĩ ngũhoyaga ndĩnyihĩtie mũno ndũkahũrĩre thimũ namba ĩyo tondũ ndihotaga kuoya thimũ unless thimũ icio nĩ cibukĩtwo through Susan so namba ya 0711621563 ĩyo nĩ ya kwandĩka tu message thĩinĩ wa WhatsApp kana message cia kawaida angĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũkwenda kwaria nani na ndũrĩ na otherwise ndĩenda gũkũhe namba ya kairĩtu getagwo Susan karĩa gandoragĩra schedule yakwa gakabangira mũthenya wakwa ngamenya no ũkũhũrĩra thimũ ngamenya no ngona mũthenya fulani ũkũhũrĩra Susan 072966 2306 0729662306 etagwo Susan no cio niwe ũbukagĩra calls koguo ndũkana expect atĩ ũkũhũrĩra thimũ ngoro ũngĩhota kuoya ti kwenda ngoragwo ngĩenda nĩ tondũ ndingĩhota kuoya thimũ iria ciothe ciũkaga thimũ-inĩ ĩno yakwa thengiũ mũno nĩ tondũ wa support iria ũkoretwo ũgĩtũhe na twĩ kũrĩa Thika Town Wĩteithie House Annex Room 201 na ningĩ mtandao-inĩ no ũnyone kũndũ guothe njĩtagwo Carol your health coach. Thank you so much. God bless you ntondo wa gwitikira gutwendera time ya ukakorani hamwe na ithui. That's so wonderful. Nitukenaga hingo ciothe. Tondu waragia mundu wi thiini wa roho na nitugikenagio ni uhoro ucio. Amen. Na mundu angikuona. Tugagucokeria ngatho cia banja mũno tondu twandite hamwe na ithui na rĩnjũ nĩwathomora kaundu karĩa gũteithĩria gũthiĩ na mbere kwa kimprove. Ndakwĩrire nĩ ũrabatara kũgĩa na kaburoti. Nĩ twĩna kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo New Day Housing Limited. Na ndĩramacereire kuma Serengeti nĩ wanjĩrĩirie. Me harĩa Emco Plaza. Gatagati ga Shell Petrol Station na Total Petrol Station na Emco Plaza gorofa yake room 206 kũu nĩkuo magĩkoragwo makĩendia. Mena broti marendia kũrĩa kwĩtagwo Josca Kamuru. Broti cia mũigana wa 40 by 100 na cirendio 390. Nĩ marĩ na ingĩ marendia kũrĩa Murang'a Mũkũyũ gũkũ Standards Haven ire haha ũkĩanda. Mena broti marendia 1.2 50 by 100 na nĩ marĩ na mũgũnda ũngĩaka mũkawa kana petrol station wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Garissa Road wĩikũrũkĩte ũguo we nĩ njũĩ nĩ wĩthĩka wĩikũrũkĩte ũguo kũu nĩkuo wĩkagĩra atĩ wĩikũrũke ũguo Garissa Road kilomita mũgũnda ũtumĩte bara ũguo ũrendio milioni 1.1 na makorwo kuma Emco Plaza no mahũrĩre thimũ ciao 0722751975 nĩgetha wanĩrie hamwe nao wĩgĩre kamũgũnda kana kaburoti na tũgakena mũno watĩra nĩ wagĩa kaburoti gaku twagũcokeria ngatho cia manya mũtũndũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ nginyagia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩtongo wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya marigũ handũ-inĩ ha kahari
na tata wa Mũrĩo. Tata wa Mũrĩo, kahari ũrĩa. Ũrahikia bingi. God bless you, see you next Bless you, time. bye.